Cukura ya Nairobi atiga andũ na pole nyingĩ mũno kũrĩ Karis wa PP thutha wa gũposti ndũmĩrĩri Karagũ amwandĩkĩire. Itanakũnengereria ndeto ici makĩria, ririkana gũ subscribe wona werorera video citũ nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩkinyia Kikuyu Community 200K subscribers. Mwaka wa 2024 December ya tarĩki 27, Karagũ nĩ akorirwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ yake ya social media na agĩtũma ndũmĩrĩri gwĩ Karis wa PP akĩmũmĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ his wife, mũtumia kũringana na post ciake cia social media amũtigire na njĩra ya naihenya na mũtumia endete mũno, nyina wa ciana ciake ithano. Ĩno ĩkĩrĩ o ndũmĩrĩri ĩrĩa Karagũ andĩkĩte nĩ ũndũ wa mũrata wake wa hakuhĩ Karis. "My great friend Mr. Stephen Kariuki of PP Auto Spares Kikuyu has just lost his lovely wife. May Jehovah comfort you, bro." Na andũ nĩ magũcokete kũrora ndũmĩrĩri ĩyo kuona rĩu Karis mena Triza, comment itarĩ njega ikĩonekana kwanjia gũkinyĩrio Triza na Karis, kũrĩa mũndũ gwĩtwo Cukura wa Nairobi akorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩyo na kũrĩa akorwo akĩhoria comment ĩyo na njĩra ya kũmera atĩ mareke Triza na Karis makorwo makĩenjoy mũtũrĩre, kuona mĩaka mĩnini ĩrahĩtũkire mararĩ na ihinda iritũ mũno, though in different circumstances both of them marakoretwo magĩtigwo nĩ itugĩ ciao kana itugĩ cia ngoro ciao na part of their family members. Ndigũtenderithia icio makĩria ya hau, twaranĩrie down the comment section na ũgatigĩrĩra nĩ wa subscribe wona wakenio nĩ video citũ nĩguo tũkinye Kikuyu Community 200K subscribers. Tiũĩ kana Cukura wa Nairobi nĩ aria ma kana andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũnga Triza na Kariuki wa PP. Twaranĩrie down the comment section.